Makiria ma family 300 guothe kaunti-inĩ ya Murang'a nĩcio ihutĩtio nĩ thĩna wa matuĩka na mũiyũro wa maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura guothe bũrũri-inĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Murang'a kũiga keheri-inĩ mirioni 23 iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria family iria ciothe cihutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Hawa watu ambao tusaidia hapa lazima wawe wamekuwa assessed by Kenya Red Cross na pia na the police na pia by the provincial administration, ili isiwe tumeyaleta mtu ambaye ni rafiki yetu ama wamekuwa na njia ambao si ya haki. Makiaria kĩharo-inĩ kĩa ihũra hĩndĩ ya kũhe arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ ũteithio wa irio na mbeca, atongoria mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ thĩna wa matuĩka na mũiyũro gũthama. Na sisi kama serikali ni kusaidia na kushirikiana na wale wamepatana na hili janga na wale ambao mashamba yao imepotea, ili tuweze kusaidia tu kidogo waendelee na maisha yao. Ma-MCA kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a maugĩte nĩ mahĩtũkĩtie kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũthaitĩra mĩtino ĩrĩa ĩngĩyumĩria. Sisi kama bunge tumeweza kupitisha sheria, na ni sheria ambayo imetuwezesha kuweka hazina ya emergency fund ambayo sasa ndio inafanya kazi kutoka sasa kuendelea, tukiwashikilia na tuone vile mtaendelea na mambo ikuwe sawa sawa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.